Mathaini ma rucini imwana iria iraingira gikiro-ini kia athuri ruriri-ini rwa ukabi o hamwe na atumia ao mambagiriria na kuhakwa rangi mutune mothi-ini mao. Ya kwanza ni kuwa warani, alafu wakiwa warani kuna viongozi wao watatu from the left hand ambao watachaguliwa ni wengine. Mmoja anaitwa Olotuno, mwingine anaitwa Oloborwengene and the chief. Magakungwira na ng'ombe 6 o hamwe na mbũri 12 makĩinaga nyĩmbo cia ũndũire. Makaruga makĩinaga na no nginyagia andũ aya maikare na mĩtugo mĩega kuona nĩ makoragwo makĩrorwo nĩ akũrũ ao. Gũkoragwo na thingira ĩrĩa ĩkoragwo na marĩrĩ 5 marĩa marũgamĩrĩire mĩhĩrĩga 5 ya rũrĩrĩ rwa ukabi kũrĩa athuri arĩa macagũrĩtwo mararaga. Maana ya hii boma ni kwenda kukata hiyo kamba na wanaruhusiwa wameenda stage. Yeah, they are now upgrading. They are now wamepewa sasa heshima ya kuwa wazee. Joa itinangagio no mwanake akaheo gacunjĩ karĩa mekĩraga ĩta njĩra ya kuonania kĩrathimo na athuri magetĩkĩrio kũrĩa nyama na kũheo iturwa cia utongoria. Lakini kutoka kwa hii boma hii sasa tunaenda kuruhusu wakule nyama ndani ambayo watapikiwa na mabibi zao, na hiyo ndio maana ya kumaliza hii kukata kamba, waende waruhusiwe wakule nyama ndani ya mabibi zao, yani kwa manyumba ya mabibi zao. Anake aya macokaga makarathimwo nĩ aciari ao na njĩra ya gũitĩrĩrio iria na magakenanĩra hamwe na andũ arĩa makoragwo manyitĩtwo ũgeni. Atumia nao makaheo cuka, rũrũ arĩ rũri rwa kuonania atĩ nĩ metĩkĩrwo ta atumia. Ũkũngũĩri-inĩ wa rita rĩrĩ atumia marainire rwĩmbo rwa gũtĩtĩrithia bata wa gĩthomo matekũriganĩrwo nĩ ũndũire wao. Na tuendelee mbele katika kudumisha mila yetu, maana mtu mpoteza mila ni mtumwa, na sisi tumeamua kushika zote. Na kuona aingĩ a andũ arĩa maraingĩraga gĩkĩro kĩa athuri nĩ arutwo, atongoria a gũkũ marauga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩa kuonania atĩ gĩthomo gĩa kĩrĩu no gĩtwarane na ũndũire gũtarĩ kũhinyĩrĩria andũ. Hii Manyata ni ya mwezi moja tu kwa sababu ya shule. Wanaokuwa hapa ndani ni wanafunzi, ndio viongozi, na kwa sababu ya mila yetu hatuwezi kupoteza, lazima kwa hiyo mwezi moja. Ni muhimu kwa sababu inalete heshima, inalete utulivu na inalete stability katika community. Magongona ta maya nĩ makoretwo makĩgucĩrĩria agendi to gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia agendi a kuma nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.